Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩerĩte atumia mariganĩrwo nĩ gĩturwa kĩa Deputy President ta ũrĩa President Ruto aramerire mũthenya wa ira. Gachagua amerĩte nĩmegũbangwo nĩ Ruto arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani no kwa ihinda rĩrĩ ndarenda Deputy President mũtumia. Akenya mwena wa comment section mwena wa Facebook nĩmokire makĩũkia ndũmĩrĩri ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua na maoni tofauti tofauti. Hena Kinuthia Michael akauga don't worry mzee wetu, hao watu wanasema hivyo hawapendi Wakikuyu. Hena Simon Gashera wa Helen akauga atĩ arĩkie kĩ. Hena Teresa Mũriũki akauga yes he is talking the truth. Hena Michael Kamau akauga the truthful man is talking now. Hena Milka Jega Jega akauga you mean akimaliza matanye yake ya utawala ama sijasoma vizuri. Gũkũ nĩkuo Mwangi wa mohoro nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩra na ndũmĩrĩri ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Gachagua tũgũkorwo tũkĩmenya rĩ maũndũ maya maragĩkorwo makĩumĩrĩria ma gĩsiasa atĩ nũ ũgatuĩka Deputy President mwaka wa 2027 rĩ megũkorwo magĩthiĩ atĩa. Gũkũ nĩkuo Mwangi wa mohoro gũkorwo ngĩkuoya na gĩtĩo kĩnene gũgĩkorwo wĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.